sign over gwatuiko ino ni map ya Kenya yatuika wega uraingiro na noguo uru uraingira umite kona inywa ciumite oguo wothe uingirite Kenya-ini o hingo-ini ciothe cia county haria hothe county ri ni kuhanditwo kigongona na kirerwo kihana uu ni kia gukirania nio marauga atiriri tondu mwatuikire gatekeeper mugikoma nao matikwike gatekeeper koguo mara break utuku o kihingo-ini giothe gia county ni kuingirite uru ugoka ugakirania kihingo-ini county ciothe 47 gutiri kundu ri gutigarite wega ni tondu muraika ni ahoete rutha aingire matura-ini macio tondu muraika ni ahoyaga rutha na ngoma ni ahoyaga rutha athia kanyarire ngoma ni ahoyaga rutha gekiatia muraika wa gikuo ni ahoyaga rutha athia gaitiriria andu gikuo mwathani arogocwo ngithoma thiini wa Revelation 6:8 wa kanana Revelation 6:8 Revelation 6:8 na ihenya muno mandiko marake makauga wega muno makiria ati nake muraika uria wokite I looked and there was a pearl colored horse. Its riders was named Death, and heads followed close behind. They were given authority over 1/4 of the earth to kill by means of war, famine, disease, and wild animal. Koguo ndiarekagiririo oke nigetha arehe ikuo barabara-ini andu moragane athuri morage atumia morage athuri atumia morage ciana bururi wothe ukarekererio ikuo na watongoria nigetha manenehe makari atongoria ari angi kanitha wothe naguo nigetha unenehe ukaria kanitha uria ungi andu riu marekereirio roho wa kuninana no gutanathira Ngai auga ni ekwaria mwathani ndarugamia kihoto gia kigongona amina my father my God yes Rabbi Ngai wa kigongona niguo Ngai we mwathani wanjetire niguo muthamaki we Ngai wathurire niguo ithe witu we Ngai wanjagurire niguo Rabbi wanjirire ni wendaga umwe niguo Ngai ukirugama ni undu wa bururi niguo Rabbi wacemania na Ibrahimu niguo ithe witu we niwe wamumenyithirie uhoro niguo Jehova wa uria wabangite niguo ithe witu amenyete utamwirite we niwe wamumenyithirie urathie kunina Sodomu we niwe wamumenyithirie akirogamia kihoto agikuria atiriri kungioneka 50 kungioneka 20 kungioneka 10 kungioneka 5 ona kungioneka 2 kana no ucenjie itua riaku mwathani itua riaku ri nirio ndarogamia ndugatunine ukanina bururi wa Kenya tugaturekereria merimu tukarekereria mwaki tukarekereria ikuo tukarekereria bara tukarekereria jatukano tarugama ithenya ria bururi tarugama ithenya ria bururi imesimama kwa sababu ya taifa imesimama kwa taifa la Kenya imetangaza amani ya Bwana imetangaza amani ya Bwana imetangaza amani ya Jehova imetangaza madhabahu ya Jehova imetangaza madhabahu ya Jehova kwa viongozi na kwa taifa kwa wananchi wote wa Kenya imetangaza amani Kenya imetangaza amani Kenya. May you protect our country. Protect the mighty name of the Father. Oh yes, Father. Baba nimeomba. Oh yes. Gikuo kiu nigithie. Amina. Oru ucio ni uthie. Bara icio ni ithie. In the name of Jesus. Oru kanitha-ini ni wehere. Bara cia social media na kanitha. Tutikugaya kirumi. Ni tondu wa gugukirira. Utanarakara mwathani. Ndeheria itu riu. Ndeheria itu riu. Ndeheria itu riu. Ndeheria mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mũndũ gegwĩtwo Mwangi Zakayo nĩ gakorirwo kacua andũ mũthenya ũmwe mũcemanio-inĩ kũrĩa kwa JJ within 2020 by 2026 kwahingũrĩte makanitha 200 na nĩ ndĩretĩkia tondũ nĩ ndaigua nĩ erĩire Aruthi na Sinau kanitha nĩ megũtuĩka mapastor very recent o rĩu tutirathiĩ hanene matatuĩkĩte mapastor na mareverend tondu ũmũthĩ nĩ atuire nĩ kiumia nĩ maraitĩrĩirie nĩira nĩ maraitĩrĩirie Wanyoike wa Mũgũre maguta aratuĩka apostle na nĩ mũrakĩmenya apostle nĩ igana kũrĩa apostle nĩ mũyona Miracle Baby nĩ atuĩkire apostle kũgerera apostle ũyũ ũramũrirwo nĩ JJ aratuĩka apostle John Paul nake nĩ aitĩrĩirie Miracle Baby maguta koguo maguta magĩitanagĩrĩrio gĩthemba kĩu niĩ no ingĩmwĩhoya Kenya ng'ima mũitĩrĩrio maguta tondũ nĩ rĩhunjagĩrio ngĩ inyuothe thiĩ mũhingũre kanitha nigetha kwage mundu rĩhunjagĩrio ũrĩa ũngĩ. That's the only way to do it. Andũ othe maitĩrĩrio magu muitanĩrĩrie wenyewe kwa wenyewe na muthie media nigetha mugekĩra channel-inĩ ona muitanĩrĩrie mundu mĩre mbica na nĩ advertise nĩ matuĩkire mapasta mundu thomere Bible muitĩrĩrie maguta. Yes.
tondu guo kurekwo atakirundi maramina mundu gwitwo Wanyeki wa Mugore twirwo apostle kumaanisha ni arahingũrĩrwo kanitha no marari kuhingũra kanitha na guku na Kiganjo na kuria kungi na Kabati Keno na kunako Wanyeki ni twikire pastor riu na ni apostle munene muno wina nguo na ina mitharaba tondu urathira arenda kuhingũrĩrwo kanitha mundu wothe urathikiriria kana unjigua thimu ira andu anyu othe maitĩrĩrio maguta andu matuĩke ahunjia na maheo kanitha.